Thirikari yugite ati meharĩrĩria mathabarĩ ya muthia mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi nĩ mathiĩte na mbere ũrĩa mabangĩirwo na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra maũndũ matikũhĩtana. Mũnene wa borithi Hilary Mutyambai nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri ya barabara iria ikahingwo mũthenya wa kerĩ nginyagia wa gatatũ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa igongona rĩa mitha ya kĩririkano na mathiko matanyĩtwo gũgatabanio. Barabara iria ikahingwo mũthenya wa kerĩ kuma thinacara cia rũcinĩ nĩ imwe cia barabara iria cierekeire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩ igongona rĩa mitha ya kĩririkano kĩa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri rĩtanyĩtwo gũgatabanio. Aerodrome Road will be closed on Tuesday, 11th February 2020 from 6 a.m. while Uhuru Highway will be closed at the same time at Likoni, Bunyala, Valley Road and University Way, State House Road roundabout. Na waria mahũthĩraga barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Malaba magũkorwo makĩrũgamio kwa ihinda, no matereba a lori na trailer matigetĩkĩrio kũhĩtũkĩra barabara ĩyo kuma mũthenya wa kerĩ thaa thita cia mũthenya nginya mũthenya wa gatatũ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Traffic along Nairobi Malaba Highway will be disrupted between Nairobi and Eldoret on 11th and 12th February 2020. Nairobi Eldoret Highway will be closed off to all heavy commercial trucks and trailers from Tuesday 11th February 2020 at 1200 hours to Wednesday 12th February 2020 at 1900 hours. Neo barabara ya Bunge, Harambee Avenue hamwe na mwena ũmwe wa barabara ya Uhuru Highway ĩgũkorwo hingĩtwo nginya mũthenya wa Jumatatũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thinacara hwaĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũbango wa kuona mwĩrĩ wa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri cikaro-inĩ cia Bunge ya bũrũri ndũgũtharara. All road users are advised to strictly adhere to the highway code to avert inconveniences. Muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra watho ũyũ ndũkwagararwo, maabitha borithi nĩ mambĩkĩtwo barabara-inĩ ciothe iria itanyĩtwo kũhingwo hĩndĩ ya thabarĩ ya mũthia ya mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi. Wa Jerometa, Inooro TV.